Ndoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩ ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa thayo mũno na tũgeithanagia ici cia thayo tondũ thayo nĩguo tũtũraga twethaga na thayo ũcio nĩguo tũtũirie na thayo ũcio nĩguo wa Ngai. Rĩu nĩngwenda tũrore comments cia arĩa makomentĩte kũrĩa Facebook na nĩ njugĩte video ici thiĩte na mbere gũikio ga subscribe uka like na ukahinya gakengere kau nigetha ugatuonaga rĩrĩa twathiĩ online na gũthoma ciũria cigana ũna na macokio marĩa makoretwo kũrĩa Facebook. Tondũ ndona mũndũ ũranjũria mbũri ya kĩrathimo ĩrutagwo nũ, Tabitha Wangũi. Mbũri ya kĩrathimo ĩrutagwo nũ, nĩ kũrarĩkana nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ? Irathimo nĩ nyingĩ, ũguo gũkũringana nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ ũraria ũhoro wakĩo nĩgetha ĩmenyeke ĩrutagwo nũ. Angĩkorwo nĩ thoguo ũgĩthiĩ na ngoima yaku nĩgetha akũrathime. Nĩ thayũ nĩ ndona ũngĩ haha augĩte atĩ kĩrĩra ngwambia ha nyũmba itũ kuma mĩhĩrĩga. Kĩrĩra gĩkĩ gĩ kũndũ guothe, mabuku mekuo, ũgathikĩrĩria tũguo tũraria kũrĩ aheani angĩ a kĩrĩra. Ikaraga ũgĩthikagĩrĩria no ũgathikĩrĩria redio, ũngĩ makerorera TV. Nĩ ũgũthiĩ ũmenyete maũndũ maingĩ megiĩ kĩrĩra, ũguo kĩrĩra ndũngĩhota gũkĩruta handũ hamwe. No ndathoma kaũndũ nĩ thayũ, nĩ ndakena mũno. Ndorire handũ mwana wake nĩaugĩrwo ngemi. Ngemi ya gatano angĩaciarirwo na mbũgũ guoko kana tiguo? Ĩhĩ. Mũirĩtu ndareugĩrwo ngemi ithano nĩ cia kahĩĩ. Tondũ mbũgũ icio akorwo nacio moko nĩ ciogo na rũkemi rwa ũgo nĩ akiugĩirwo. Mũndũ mũka ndabataire gũkorwo e njamba tondũ matiathiaga ita. Thayũ ũrathi nĩ ũgacokia ciana ĩ maithe mao. Triza Gĩcoya nĩguo nĩ thayũ. Tũkwenjera kĩrĩra gĩkĩ tũcokie aciari aitũ itĩ-inĩ ciao cia wathani. Tondũ ti kuoya tũkuoya itĩ nĩ kũmacokia tũkũmacokia arĩa magĩrĩire. Wanted morning, Jane Kimani morning wanted to find out, can a younger son get a goima when the older brother wasn't slaughtered for one when he was circumcised? Thanks. Nĩ kuga tũroiga goima kana ũruti wa magongona twambagia rũĩ na gĩtwe. No nginya ũrĩa mũkũrũ akorutĩte igongona rĩrenda kũrutĩra ũyũ mũnini. Gũtikanakinya handũ marũgane tondũ kĩu nĩ kĩagararu. Mũndũ ũrĩa kana nĩnyandĩkĩte ibuku Mary Kĩng'ori na kauge 76 years old, thengio maitũ. Ibuku nĩrĩo ndĩrandĩka rĩrĩo Limelight rĩrĩo bara rĩũkĩte rĩkũrĩkana maũndũ maya njaragia nĩ mothe nĩ ngũmandĩka ibuku-inĩ nĩgetha mũndũ athoma akona na akanyita ũhoro ũcio. Compliment cio nyingĩ na ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere gũthoma nĩgetha nyone ciũria iria ciũrĩtio gũkũ. Nĩ thengio Njeri nĩ ũndũ wa kũnjĩra wega, nĩ ndaigua ndakena. Nĩ nyendete kũrĩ ũyũ wĩna kanitha rungu rwa andũ marandĩka kĩrĩra kĩngĩ ndũngĩhota gũthoma wega. Please kaba wandĩke na Gĩthweri angĩkorwo ndũngĩhota gũcana wega na Gĩkũyũ nĩgetha tũkahota kũnyita ũrĩa ũroiga. Nĩ thayũ. Mũgĩkũyũ wa Kabirũ, thengio Nyambura nĩ ũndũ wa kuuga ũhoro wa Mũgĩkũyũ wa Kabirũ kana Mũhibirania. Nowe Mũisiraeli kĩrĩra kĩao gĩkũyũ kĩrĩ kĩrĩkanĩro. Nĩguo Bible maũndũ maingĩ mekĩkĩte thĩinĩ wa maandĩko Mũgĩkũyũ nĩ arĩ involved. No nĩ kĩrĩra kĩriku mũno kĩu tondũ tũtirĩ tũrakinya hau. Ngĩakoria ngĩruta kũ Njoku wa Kamau. Njoku wa Kamau nĩ ũgũka kũrĩa Gĩkũyũ Academy nĩ ũkũmũkora. Tũkoragwo nake. Ũguo ũngĩmwenda nĩ ũke kũrĩa Gĩkũyũ Academy. Harĩ ũngĩ haha nĩ thayũ Niki Nai. Mũgĩkũyũ nũ? The
there are 3 races in the world, mau ni maundu ma kawaida. Hai vijana bado wanatahiriwa wakati umepita. Mau ni marikathikiriria kuigua thuri makiaria undu horo wigie horo wa irua. Nikinai ni thayo ndoro nawe nwaritie tumaundu twega hau twigie horo wa kirira giki na Ngai. Ndageria gwetha ciuria nyingi muno haha ni compliment. Mundu urauga haha witagwo Moses Mwangi. Decolonizing inaanza wewe utoke YouTube na utoe nguo za wazungu, pia simu unatumia ni ya mzungu. Moses Mwangi ndigota ku engage nawe tondu gwiciria mundu obetwo na tombo tofauti, na ciuria mundu uragia ni cionanagia tombo wake haria ukinyite wo menyo. Uguo no turemwo ni ku engage na ciuria ta ici cia kuga ati tume YouTube na twikire tucoke twikire njuwa. Moses Mwangi ngwenda gukwira ati technology ni tofauti muno na unduire. Technology ni part ya unduire, ni incorporate gwo thiini wa unduire, na kuga twikire njuwa ri no ta kuga nani no nguria ni kigituma muhunjia wanyu age guthie na bunda ta Jesu akaingira ngari. Muhunjia wanyu aingiraga ngari niki? Ndagithia na bunda ta Jesu kana agithia maguru? So kiuria kiu ni kiuria kihituke ni mahinda, na ugi kana umenyo wa aciari aitu maithe maitu ndwari nguo-ini mikirire ya nguo. Tondu na thimu ino uroiga ni ya muthungu ri, ino ni ya Mucaina, na Mucaina ndahunjagia Jesu. Mucaina ndoi Jesu no. Riu gikiuga ati tombe tume tucoke twikire no technology na kindu giothe gi thoko, na ikuni getwaraga indo ciake thoko, na thimu utikuheo tuhetwo ni kugura tugurite. Uguo ngiuga ati andu matigathiage na ngari, kuga andu marute nguo macokie njuwa, ta kuga ati no urugamie mahinda. Aca, kiria turenda ni kiria gikingire thiini wa ihengere cia ngoro yaku, nigetha tombo waku wa bambate na consciousness yaku ya bambate, nigetha ciuria ta ici citari na njira ukatiga kuria no gatiga kugio ntu maundu tunini ta tutu. Ku ni kuga gutingikwo uria gutingitura uria guturaga, na tondu turiga andu macokerere undu, turiga andu macokie njuwa mwiri, turiga andu marore unduire na nuti ya Gikuyu. Nuti ya Gikuyu ni ati kuri migiro, kuri thahu, nguo na iria ingi na ngari na ki ciothe ni njano cigucanwo njano njeru, na Muikuyu ni incorporate kindu gigitwo technology. Tondu muthungu riria okire na indo nake ni akuire indo guku gwitu, indo ta gold na iria ingi ciothe ciumaga guku igathie. Na ndota mundu kuga unginywa kahua karia uranywa kaimite America, unywaga kambuni icio cia America, ndikwenda gucigweta, nita kuga ati riu kau kahua tofauti na noko tukuragia guku tukamenderia. So ona cotton ici tukuragio guku. Uguo technology una wa technology ni Ngai, na ithiago na kwi ndi Africa yari super power toria wonaga America hana umuthi, kwi ndi Egypt yari super power na kwari yari kiria civilization ya mundu muiru. So thaisi ri mu America ni uratongoretie, riu mucere niwe wi iguru, rucio kugio ngi. So that has nothing to do with Christianity, na it has nothing to do na muthungu, na mundu wothe mweru ti muthungu. Gwiciria hau ni wanda gucokeria nigetha unyite. Na mundu wetwo Josephat Mwangi, ungenda kunyita namba yakwa ya thimu ĩ haha video ini ni ukura namba ĩyo, hura namba ĩyo. Thiĩte o kahora, tũrathiĩ o wega. Thayo mundu uria acio magikoma komenta na aciari mangika atia, mundu agikoma na muciari angikwo atia, uti undu mekagwo, especially andu agima matigagirwo riua na Ngai, tondu gutiri igongona kana gutiri thahu ucio wa gukoma na muciari nduri horohio. Andu ngiona mundu mwa gutahikia tondu ekwamba kuragwo ni Ngai we mwene.
matigagirwo Ngai na riũa. Thayũ, compliment nĩ nyingĩ ndĩrakena. Ũhoro wa gũthambia mũciari nĩ tũigire, na video ĩ hau mũndũ no erorere, tondũ ndona mũndũ ũrĩtie video-inĩ ĩngĩ, erorere video icio ingĩ nĩ ekuona. Caroline Wanjiku aroria, can a young man marry an older woman 5 to 10 years, is it appropriate? Yes. Thĩinĩ wa kĩrĩra gitũ gĩtirĩ ũguo, restriction icio nĩ cia kanitha. No ũhikie mũndũ mũnini kana na mũndũ mũkũrũ depending na ũrĩa mwaikara. Gĩkũyũ gĩtirĩ mũgiro ũcio. No ndũngĩkĩhikia mũndũ wa rika rĩa nyũkwa, kana no gũkĩhikia, athuri nĩ mahikagia ciana cia andũ airĩtu a rika rĩa ciana ciao. No rĩu mwanake akĩragwo ndagakĩhikie mũndũ wa rika rĩa nyina, tondũ ahota gwĩtũra ũguo ambe aciare. Niĩ itarĩ mũhiku na ndirĩ brother. Niĩ itarĩ mũhiku, ũyũ nĩ Ann wa Werũ. Niĩ itarĩ mũhiku na ndirĩ my brother. Ngwĩka atĩa na aciari-inĩ makuire? We ũtarĩ mũhiku na ndũrĩ brother, gwĩ kũrĩa mamu wanyu oimĩte na gwĩ kũrĩa thoguo oimĩte. Rora tuone, tondũ kũrĩa kwa thoguo nĩ agũrĩte nyũkwa ũkĩrĩ wa mwena ũcio. Magongona maku no mekwo kũu, akorwo mamu wanyu nake ndarĩ mũgũre, ũgĩcoke na mwena wa mamu wanyu. Brother ciake amamaguo nĩ magũkũhe ũithe. Kũhumba aciari nĩ igongona rĩna mũgiro kwĩ mũtumia mũhiku na ndũrenda kũhe mũthuri wake. Kwĩna atumia mareka ũguo, mũndũ nĩ ahikĩte akiuma kwa mũthuri na arĩ mũgũre nĩ mũthuri, no aigua ciana ciake nĩ cirenda gũka kũmũrathima, akaga gwĩta mũthuri, agathiĩ akoya mbeca icio areherwo nĩ ciana. Nĩ mahĩtia, nĩ mũgiro mũru mũno, tondũ rĩu we wambĩrĩria kũrĩa kĩagararu. My mom is single, her brothers passed on. Now I'm single too and I have a baby boy. Who am I supposed to name? Guga nĩ makuire, ti kuga andũ matingĩtuo. As long as nĩ maciarirwo na marĩ kuo nĩ matũrĩte, ona okorwo hihi nĩ maciarĩte, acio nĩo ũgũtua. Mũirĩtu wa single mother, mwana wake wa mbere wa kahĩĩ atuaga mũrũ wa nyina na nyina. Mũrũ wa nyina na nyina nĩwe ũtuagwo nĩ mwana wa single mother kahĩĩ. So onacio makuire no gũtua. No tũthiĩte. Nĩ wega Moses Macharia, it's all in the mind is how you think. That is great. Nĩ wega. Nĩ wega life coach, BMS. Nĩ gũthayũ. Maitho maitũ nĩmo ngoma ciao nĩcio itũtonyete. Kĩo tũraheana kĩrĩra gĩkĩ tũkaria ta ũrĩa maragia, nĩgetha ithuothe tũcoke. Thayũ. Tũrathiĩ tuoete comments. Ndirenda gũtinda ngĩthoma mũno compliment iria ciĩ thĩinĩ wa comments ya YouTube, no nĩ ciũria ndĩrarora. Thayũ. Kĩroroma Mũindũri, Terry Wanjirũ, that's very good. Mũndũga wa Embu na wa Kĩrĩnyaga, are they deemed as Kikuyus in terms of marriage from outside our Kikuyu? Aca, mũndũ wothe wĩ Embu, mũndũ wothe wa Ndia, kũndũ kũu guothe, Tharaka, Mĩrũ, andũ acio othe nĩ aitũ. Mũikamba onake arĩ o witũ, no nĩ akinyire handũ akĩambia kũiya mahiũ ma Gĩkũyũ, aikĩherio thĩinĩ wa rũirigo rwa Gĩkũyũ na kwĩnaga, kũroga, arogaga mũno. Mũgĩkũyũ atũraga enagaga nĩ ũndũ wake. Tũmaumano na agĩtwo Mũmaitha, ona Mũkabi nĩkĩo etagwo, no maitha onao nĩ makoragwo makĩgiana na ithuĩ. No Embu na Mĩrũ na Gĩkũyũ, sisi sote tuko pamoja kabisa. Ona Tharaka. Mĩrĩo ya Ngĩa nĩ ĩrĩkũ? Kana Ngĩa nĩ ndũ? Lucas Kamau. Mĩrĩo ya Ngĩa
ngĩa nĩ mũndũ ũtarĩ kana mũthĩni wa kwaga indo, tondũ thĩna nĩ mũingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni, no ũthĩne kwaga ũgima wa mwĩrĩ, no ũthĩne kwaga mwana, no ũthĩne kwaga mbeca, no ũthĩne kwaga mahiũ. Rĩu kiugo ngĩa nĩ mũthĩni specifically wa kwaga indo. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩkorwo na ciana no ndarĩ mbeca, rĩu ũgakĩrwo kũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa. Ngĩa ona ĩngĩkua mĩrĩo ĩratwarĩra kĩ mũciĩ? Na mũndũ agĩtwaragĩra tũbũri na ng'ombe kana mahiũ, hiũ ũrĩa ũngĩ nĩguo ũrĩaga mĩrĩo. Rĩu ũgakĩrwo we ũkũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa, tondũ mĩrĩo ya ngĩa ona ĩngĩkua mĩrĩo ĩinũkie ndĩrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, ũguo mĩrĩo ĩyo ĩthiaga kũrĩra kũu. Ngĩa nĩ mũthĩni, nĩcio ndacokeria Lucas Kamau. Ena mũndũ ũretwo Lucy Njeri arauga we ona ndũtaũkĩirwo nĩ Ũgĩkũyũ, wĩ mũnini, caria Mũtonya akũruta Gĩkũyũ wega. Nĩ ngatho Njeri, nĩ ngũkena wandũmĩra Mũtonyi ũcio nĩgetha oke akĩndonye Gĩkũyũ wega, no ndĩrakĩaria harĩa nginyĩte. Ti kũmenya ngoragwo njũĩ mothe, ũguo nĩ ngwenda Manjeri witũ ũnjethere Mũtonyi mwega mũkũrũ oke andonye hau ndigĩtie. Na kĩrĩa gĩkĩ ũngĩgerania kĩrĩra na mũbira wa magũrũ, karĩra karĩa njũĩ ona gatikinyĩte tennis, kanini mũno, tondũ kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩingĩ, nĩ kĩingĩ mũno, nĩ kĩingĩ. Na kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩa maithe, nĩkĩo tugaga kwenjera tondũ nĩ kĩorire. Thank you. Thank you for this, Mr. Karanja Mwangi. Nĩ tharau, ĩni. Could you expound on the following in your next video lineup? It's around the same topic. A Gikuyu man marries a lady with a child. Number 2, a couple adopts a child. How did Gikuyu handle such events? Reke hutie hau no nĩ ngũthondeka topic ingĩ matharau nĩ ũndũ wa ũguo. Mũgĩkũyũ angĩahikirie mwana, mũirĩtu wĩna mwana ambaga kũmũgũra, arenga kĩande kana aguraria, agurarĩrio ũhiũ wake, agacoka agaciara mwana ũcio na mbũri. Agaciara mwana ũcio na mbũri, mwana ũcio aciarwo na mbũri akaingĩrio thĩinĩ wa rũirigo rwao. Gũciara mwana na mbũri nĩ igongona rĩa mĩhĩtwa mũgwanja. Agakiuga rĩu ngoime ĩyo ĩkuaga nyamana, na agakĩoya nyama ĩyo akeita nayo atĩ niĩ ndĩ ta Karanja wa Mwangi ndagũciara we Njũgũna thĩinĩ wa rũirigo rwitũ rwa Aithĩrandũ a mbarĩ ya Mũrũria, na ingĩkauga ndũrĩ mwana wakwa, nyama ĩno ĩkandĩa akarũma. So nĩ igongona rĩa mĩhĩtwa mũgwanja. Akĩhĩtwo ũguo maita mũgwanja, nĩ mĩhĩtwa ĩngĩ tũrĩ handite, tũtiendaga kwaria ũhoro wa magongona mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraria mĩtambo-inĩ. A couple adopts a child, ona hĩndĩ ĩrĩa wa adopt mwana ũcio no nginya ekwo njiarano nĩgetha aciarwo mũhĩrĩga-inĩ wa mũ adopt, nĩgetha atigane na kũrĩa imĩte oke gũkũ atuithanio nawe, nĩgetha atuĩke wa mũciĩ ũcio. Kĩo gĩkĩ gũtuithania nĩ kĩa maita merĩ. Ngiuga gũtuithania ndĩrauga ũtuagwo, watuithanio na andũ acio. Gũtuithanio na andũ acio nĩ kuga gwĩtanio na andũ acio. Gũtuithanio na andũ acio. We ũtuithanĩtio na nyũkwa nĩ rũrĩra, nĩ ũtuithanĩtio na andũ anyu, ũtuĩtwo kũu kwa andũ anyu. Ndĩrenda andũ marore nĩ mauga ũhoro wa nduithanio, gũtuithania kana gũ separate, gũtigithania. No nduithanio Gĩkũyũ kana ũngĩenjera nduithanio nĩ gũtuithanio na andũ acio. Atwĩka igongona rĩa njiarano nĩgetha tũtuithanie mwana ũyũ na andũ aya gũkwoka. Igongona rĩu rĩa nduithanio na njiarano rĩthiaga ũguo, ti gũtuithania atĩ gũ separate. Gĩkũyũ nĩ kĩaregaga mũno ũhoro wa magongona maya ma gũtigithũkania mũndũ na mũhĩrĩga wake, tondũ nĩ mbara ũrambĩka. Na as long as mũndũ ũcio aciarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ no rũirigo rwitũ rwa Gĩkũyũ, angĩkorwo mwana ũcio aciarĩtwo nĩ Anjirũ ndegũtinda agĩtigithũkanio atĩ na Anjirũ acio, nĩ gũka atuithanio na Aithĩrandũ aitũ. Gũtuithanio nĩ kuga ndĩmũciare na mbũri atuĩke wa rũirigo rwa Aithĩrandũ, etanagio na Aithĩrandũ, atuithanio nao na mbũri, etue tao, nĩgetha atuagwo kũu na aciare kũu. Nĩ thayũ.
What is the process? Zach Muigai, what is the process of selecting the new Kikuyu parents of a wife who is from another tribe? Can the new parents be man's relatives? When we pay dowry to the new Kikuyu parents, should they forward it to the biological parents of the lady? Mark Muigai, Zach Muigai, ukwamba uthii ugure muiritu ucio kuria kwi biological parents. Oka Gikuyu ndukumutwara kwi relatives yaku, ukumwethera nyumba ingi, aciarwo nyumba ingi na mburi, atuithanio na nyumba iyo, etanagio nayo. Aciarwo kuu na mburi, nigetha ucoke wenderio ni andu acio, no magioke mahuthitie tondu ni moi ni mugurite kuria already, nigetha aheo ritwa ria Ugikuyu, aheo ritwa ria Gikuyu, na agie muhiriga, na agie mbari, na agie nyumba. Uguo aciari acio ni wake. Ona mwatua guciara nyina na ithe, mutigaciara aria biological, mugaciara aya mamu adopted, tondu Gikuyu gitiaciaraga nduriri. Kiu ni kirira, na ikorwo ni tuguthii uguo tutege turia ituika riu, tutege turia njano icio cia uhoro wa intermarriage, no gwikirwo ituika, but tuhana kirira uria kiri na haria gikinyite. So ni gwetha nyumba njega, andu matari mbara, ukarora muci ucio uria wikarite kundu gutari kwarogi, nigetha athii aciarwo kuo, tondu muthuri ucio niwe ugaciara eta ithe wa mutumia. Karanja Mwangi, uyu ni muriithi Karuria. Gema is considered as Gikuyu, kana atia? Gema ni Gikuyu, turi othe. Ni thayu Mwangi wa Gatanga, ona ni wigitie kamugambo haha. Ti muiritu ahika, nduriri tutuaga no to uria mwana agiriyo ni hiti, agiriyo ni hiti, tondu ucio ni ora ahana mundu utetwo na kiano. Niguo Gikuyu gitiatukanagia thakame, tungithii uhike kuria Turukana ucoke uthii ugaciare Gikuyu Turukana-ini. Riu wathii Turukana muciare Turukana cianyu na kou, no ndugaciare Mugikuyu. Kana we waruta muiritu Turukana murehe aciarwo na mburi, nigetha atuike Mugikuyu. Baba agikua ni atigite uga gwake gutiri mundu ukahika. Uyu ni Irene Muthoni. Baba agikua ni atigite auga gwake gutiri mundu ukahika kana kuhikia mukabira, na riu mwanake wakwa ahikitie Mugithi na makagia ciana igiri. Riu mutumia ucio ni murwaru cancer, no gukorwo ni merio ya baba, na agikorwo niyo tungika atia? No gukorwo niyo most probably. Na riu gwika atia? Ni gutia mugambo ucio mutikahikie nduriri, kana mutumia ucio Mugithi arutwo kuria kwao gwa Githii, aciarwo Gikuyu-ini na mburi, atuike Mugikuyu, agie muhiriga wa Gikuyu, ritwa ria Gikuyu, nyumba na mbari, nigetha ngomi citu cimwitikire eta Mugikuyu. Riu ni igongona. Otherwise miario no ikorwo miuru muno, nikio mwana waku gutunywo muka. Na hau hena kiundu, ona gutuika ona mutumia ucio nake ringi kuria imite kuria na maundu kwao, tondu andu matunganaga Iringi na Waithiurura muno ni harorwo hau hegemaine na miario ya baba wanyu, nigetha yoyo kana mumihingie. Ona kumihingia nikuo kuhuthu. Peterson Kibara koria hau ndaigua ndora biu, mwati na ndurume nicio ciakirira na mutenguko, na ngoria cucu na gukawe wa mwana hau atia? Ngoima cia mutenguko ni ciarutagwo, especially indo cia mama ikeneanwo, tondu cucu ugaga irakigerio gwake nja, ni undu wa gukorwo ndio cio ciagera hau, agetia ngoima iyo gutenguka. Kiugo gutenguka na ngoima no ikorwo ikimaanisha undu ungi, no turoiga commonly no igua cucu akiuga na nie neo ciakwa cia mutenguko. Kiu ni kirira kirikariku, no mwati na ndurume nicio cia kuhoya irua. Mama uria wa mamu wanyu, tondu ucio niwe waheagwo uihwa wa mami wanyu, mamu wanyu uihwa wake ni mamawe, ti brother yake, mamawe. Ngoima icio ithano cio iguaga ni kuongerera ya mutenguko, tondu mama ni egutwarirwo indo. Riu Agikuyu magiakaga njemu uguo hau ni wega gwikira. Actually ni ngucokera njuge ati ugurani wa Mugikuyu wari wa thugo, uguo mundu aguragwo akarengerwo kiande kwao, agurwo arengerwo kiande kwao,
agacoka riu agathie guikara na muthuri akaiywo nigetha aririre wiritu wake. Gikuyu kiroiga atiriri uihwa wiha thiini wa ugurani-ini ukiariririo ri mutumia ucio ri uragurwo ni baba wanyu ri uihwa wake ri ni ithe. Uihwa wake ni ithe. Tazama TV channel marauga your hate for Christianity is evident, promoting ungodly Kikuyu practices and the worship of the dead spirit. Ni woni waku. Gikuyu, we don't worship dead spirits. I don't hate Christianity. Gwiciria ni no muonere waku wa maundu na kuria na nitugire wega biu. Awakening ya mundu, we are in different levels ya awakening. Na ugi no menyo na tombo wadanduku wa tombo witu ni tofauti muno, ni mwanya muno. Riu uroiga Muikuyu ahoyaga ngomi kana ahoyaga maroho mandu aria makomire, riu we ndurari horo wa Gikuyu no urari horo wa ruriri rungi. Na gukiuga tugithuire Kristo tutithuire ria githura niki kira tugaga ni ati twaragia horo wa unduire witu, no riu ucio ni woni waku na ni mwega. Ithari muno tharau ni ndona ni urumagirira muno comment nyingi na murata wakwa ni ngatho. However, on the issue of thayu ni Ken Firi. Thayu well put. Given the constraints of time and depth of the matter, you have covered at least the bare minimum. However, on the issue of the uncle, should it be the paternal uncle or the maternal uncle, or any can do? Ago ni horo wa irua, it is the maternal. Tondu gutire uncle githungu gitire ritwa ringi ria baba munini kana mukuru ni kiororia paternal uncle. It should be maternal uncle. Horo wa irua ni brother ya mutumia wa maternal uncle. Peterson Kifarai uka kuria Destiny Garden twenjagira kirira giothe. Simon Mugai no wandikite comment ndaihu ni thayu muno ndire na kiuria no gukiandika tu. Well spoken. Ni thayu JN Kariuki magomano-ini ni ngatho no kigeithia andu uria ukuria mwena wa USA. Cia kairitu ni 4 cia kahii ni 5 ino ya gatano ni iriku ni ucamba uthamaki ugo urathi utonga ucamba ni ya gatano. Gerard Frank na kiuria namba iyo hau no andike WhatsApp kana uhure thimu. Caroline Matovu ni thayu siku. Aya mundu roria, how can you menya mucie when the mother is a single mother? Uyu ni Kevin Muriithi. How can you menya mucie when the mother is a single mother and the dad did not pay dowry? Kumenya mucie no uthie kumenya mucie. Ago ni single mother, mutumia ucio ni gukwa hoete kirathimo. Na igi ni gukorwa hoete kirathimo kuri aciari yake nigetha ucoke guthie kumenya mucie. Uguo ahoya kirathimo nawe no uthie kumenya mucie kwa mutumia ucio single mother ucio kuria ikaraga. Ago ti mugure ni muthuri ucio kana ogo ni kugurwo abere muthuri ucio mugure nigetha nawe uthie ukamenya mucie. Ndamugeithia muriega ni ngatho Abigail wa Irimu. No nyenda uke kiuria kiu ni kiraiha muno. Giki no uke kuria Destiny Garden tuonane. Ati murogi amenyekaga na atia tariria wega murogi no na amenyekaga atia Gikuyu-ini Eliud Mwangi. Uka kuria Destiny Garden turore horo ucio wa murogi
na tukaga kuroga to nginya ati mundu akorwo na ithitu na andu cia uru kana cia kugeka kuroga ona kanua ni urogaga. Uguo we waragia maundu moru megie ciana ciaku, we waragia maundu moru megie andu, we wi murogi, wambe umenye uguo. Ndugathie gutinda ugietha mundu na ati wina mbugu cia urogi, kana no thiaga kugira urogi kuri andu aria marongoragiria maroho moru kana aria magaga kurumirira kirira gikaru. We wikaga maundu macio ma kurumana, ma kwaria uru, ma kumena andu na kuigua wiru, we wi murogi uria munene muno. Saul Villagomez akoria, what is the price of acquiring kirathimo from my father who has not raised me nor given me anything? Now, baba ucio utakurerete no cio waguciarire ndari na kirathimo giaku aikorwo ndagurite mami wanyu. Njokere ringi, muthuri agiaga kirathimo agura muka nigetha akaramba akarathimwo ni ithe wa muka na nyina wa muka aria mamuciarire mutumia uria waciarire. Athuri maticiaraga ni mbegu, uria ukuaga mwana, uria ugakorwo hakuhi gukua, uria uitaga thakame ira ya meruru, na ni maitaga thakame magakorwo me hakuhi ona gukua tumia, uria wiguaga ruo, uria ugambaga kwa ni nyukwa. Uguo we muthuri nduri ciana, ciana ciaku ni cia mutumia waku, ciana ituikaga ciaku wagura nyina. Wagura nyina ni wamuharukia thiini wa muhiriga wanyu na ni aciara ciana cia muhiriga wanyu. Riu hindi ria wamugura no uhote kurathima ciana icio tondu nawe ni warathimirwo ni ithe na nyina wa mutumia waku. No ungikirathima ciana ciaku atia utambite kurathimwo ni ithe na nyina wa uria waguciarire. Uguo we urathie kuhoya kirathimo gwi baba wanyu utagurite, baba ucio ndagurite mamu wanyu, baba ucio ndakurerete, baba ucio urathie kuhoya kirathimo ndari na kiu urathie kugira wiciritie enakio. Ona kaba mucoke kwi mama nigetha mama akuhe uithe utwarire mama kindu, mama akurathime. Thayo kana njane wega ni gutariria na njira iyo ngindiriku ciigie njurio. Kiuria yakwa ni giki, kuri itena ria njurio ngoima ya miruru ni irehagwo kana yukagira ha he mutumia uhikite na mwana. Mburi ya miruru Simon Ng'ang'a, miruru yo ni yambe hatwo ni ithe na nyina, no ni ithe wa mutumia waku no tana muhikia. So we wahikia mutumia wina mwana ri ndwagu ni gutwara miruru, ndwagu ni gutwara miruru tondu ndagithii ukihata miruru na ti yaku. Mutumia ucio miruru yaku no ukorwo imihate ni ithe na nyina, we uhikie mutumia utari miruru. Uguo miruru yo niyo yambagia, ona ti pati ya ugurani ikorwo i mbere, miruru iguru ugurani ndungiariririo nigetha miruru yambe hatwo nigetha riu mwambiririe itena riu ria njurio, tondu njurio ndungigirwo urute mburi ya miruru. Ni umuthi uyu andu matarenjera kirira wega, ugakora athuri, muthuri athie kuracia akerwo ni athuri acio ambe arute mburi ya miruru. ABN Relation ugikorwo wi kuraihu no tume muciari hindi ya guthie kumenya mucii kana no muhaka ukorwo ho. Ni wega ukorwo ho ni undu wa nongori uria ikoragwo ho. Agikorwo wi America etha mweri umwe kana iwethe wiki imwe uke na magongona macio makorwo mahaririirio wega nigetha ukorwo kuo ucoke uhunduke kuria guothe uri. Ni thayo Mwangi wa Gatanga no tuthiete wega, Ngai witu mbere, kirira giki no kirakura. Ni ngatho tharau. Thank you for analyzing my video. Akiuga all said and done, good video, lighting, sound and overall production. Na by the way, producer wakwa etagwo Bishop Concepts. Bishop ni oyaga video ici ciakwa, uguo ngenda kumuhe wira no uthie YouTube wandike Bishop Concepts ni ukumuona. Etagwo wa Njohi na aria makiwi haria akoragwo ha Kasarani. Ni wega kuga uguo, niwe wi uthondeka video icio na good sound lighting, so congratulations to him. Na by the way ni njui andu ingi ni marigagwo ndate irira andu aria moyaga irira na thimu geria ikuya professionally, tondu professional kuya professional kuri na umithio wiho na producer wako etagwo Bishops ni mundu mwega.
Please, what are the consequences of ndaiga consequences cia kiagararu na ndigiriri ni ndwari kurwara. Tugaga murimo wagia dawa ni murimo waga dawa ni ndwari irerehetwo ni ndigiriri kana kiagararu. Kiagararu ni kuga ni weka maundu mbere ya uria wi mbere yaku. We woe ruracio rwa mwariguo na nduguritwo ni wagarara tondu mwariguo ni akwagarara ni warehera mwariguo thina na werehera thina. Kiagararu giki ri ni kuga hena indo ciagirwo ni gutwarwo niwe nigetha uhote kwamukira ndungiamukira utatwarite. So tukiuga kwagarara na ndigiriri ni uria gwatigirirwo nicio ciitagwo ndigiriri. Wathie kwero riu riria mugoka na ndurume imwe na thenge imwe ni uguo twatiganirira atia uguo. Icio nicio ndigiriri. Ndigiriri icio cingitura muno tondu kaingi ndigiriri icio nicio cirehaga ndwari tondu thiini wa ndigiriri miario yatigirirwo ri hari na kiria kiagirwo ni gutwarwo na hari uria wagirwo ni gutwara. We wagarara ucio waruga ni athondeke mucoke muhorohie gitagwo igongona ria horohio. Ni undu wa maundu maya no muke kuria Destiny ndimutaririe wega. Akiwa kwagarara the elder sister means kuguraria mbere yake. Ndamenya nete roiga kwagarara your elder sister means ni weka kaundu mwari wanyu kuria mukuru atekite na ni ahingagiriria yangi. Akacoka suppose she is not willing and the husband passed on, please help. Muteithiei ariai nyumbani ni esiraga no tukumwite igikaro ethai atonyi ingi muno guku na haya ni akirira ona athuri ake ama mari okuo guikarwo thi tu aririo nigetha ambe amenye giko kiu areka ni kiriku na haria gikumutwara. Aingi maregaga hihi ni undu wa witikio, angi makarega hihi ni undu wa kuhuthia gikuyu. No ingenda andu acio othe maririo gikuyu kiugaga ati kihoto kiunaga utamugete ni aririo ogoro ni mbeca atari ni agerie gusupportwo nigetha onake kana ni eguteithika. Ngwiciria ni kurikia ndoete kurikia riu comment ici. Weragwa Alex Kerry, I'm watching you from Texas A&M University. Ni thayo ni ndakena muno kuigua na kuno muratwirorera. Une Afro Queen wa Mount Kenya agagwa Mugikuyu is a real Hebrew. Their identity has been stolen. Kikuyus have a way of life, they are not religious people. Kikuyu end up, yeah, very good. Ni thayo giki ni kirira kiraihu muno athome comment iyo. Na ni mukuona ati identity ya Mugikuyu ni yairwo na kindu kiria Mugikuyu aturaga onagio ni inculcated self hate. Emene tondu mundu ukaga kwira nduiganite kurathima ciana ciaku, nduiganite kuhoera ciana ciaku. Riu ni kirira gia kwimena gakuonia we wina giko, we niwe mutheru, aria atheru ni mathuragwo ni Ngai, we wina giko ndungihota gwika gutiri uguo Gikuyu. Mundurume ni mundurume aiko ni akuhire hoti wa guciara ciana no we ukuhete hoti wa kurathima ciana icio. No gutigituika he mundu hetwo uhoti wa kurathima ciana ciaku we irio ciarite mwina mutumia waku ate oka hau arathime guti. General Frank, watching you from Saudi Arabia, Riyadh. Na ni thayo mutonyi no anjitire mweri 27 but I'll find you when I come back. Ni thayo woka ni ugatukora turi hara Destiny Gardens. No tusemanagia kiroro manyambo. Ni thayo ndire bara na kirira demo Cristiano ni nyendete Ugikuyu na Gikuyu muno guikara channel ino thie na mbere kwimenya eye opening channel. Daniel Gathaga ni thayo ona ithu tutire bara na ndini, tutire bara na witikio, no cio hoire ikoragwo kuo na maheni maria muthungu ahene no nginya tumarie. Tutithuire ndini no cio hoire ciuko no nginya twari horo wacio. Na inyue mwina witikio tigai kuregana na Ugikuyu haria murata harathie uru uriai mwaturia na ithu tukamwira. Na ni muonete video ndirekirire ya kuga ati gutiri mundu wathurire guciarwo Mugikuyu no ndini ni guthura tuthuraga utuike muithiramu kana muithiramu kana mukristo kana ndini ingi o yothe. So uguo ni wega tugie na kahinda kau ga kurania atiriri ona we mukristiano ri ni undu uriku wagwo ni kurora thiini wa Ugikuyu nigetha hatikage bara. Daniel Gathaga ni thayo gutire bara ikoragwo ho na ngwiciria ciuria icio ciakinya hau na ni guikara ngiroraga ciuria ici ndathoma cia YouTube. Riu ni ngucoka
ndi thoma cia Facebook hindi ngikara uguo ngicokagia ciuria cianyu nigetha tuthie turorete kirira giki na tumenye unduire uyu witu wa maithe maitu. Video ndiroete ni undu wa ciuria na unewe ngirari ho irari ya ciuria no twamba ukinya hau we wina kiuria wirore video no utige comment yaku hau kana kiuria kiria ukwenda kunjuria na ndacoka ku review ciuria icio ni ndiricoka gucicokia. Ni thayo na ni thayo uri wa maithe maitu. Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo ire na ire gĩũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo